Ngari ĩno ĩrĩa yandĩkithĩtio na namba KCN 340E ĩrĩa ĩrahũthĩrirwo nĩ itoi mwena wa Riverside nĩyo ĩtũmĩte itũra rĩa Guangũ, Mũcatha, kaunti ya Kiambu rĩgucĩrĩrie maitho ma bũrũri. Nyũmba E09 nĩkuo kũrerĩkana gũkoretwo kũrĩ mũciĩ kwa mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa kũrerĩkana aretagwo Farouk kana Salim na o mũico wa mweri aramĩrĩhagĩra ciringi 40,000 ategũtĩrĩria na ategũcererwo. Nyũmba ici mũndũ athiĩte akĩgũraga yake, mũndũ akagũra yake, rĩu angĩ maikaraga na bamĩrĩ ciao, na ũrĩa ũtegũikara rĩ, agakĩmĩkomborithia. Na rĩu ũcio gĩtũi aragĩkomborithĩtio nĩ ũmwe wa arĩa magũrĩte nyũmba gũkũ. Kũrerĩkana atĩ borithi magĩthũrima nyũmba ĩno maguũrĩtie irima rĩrĩa metĩkĩtie atĩ rĩrahũthagĩrwo kũiga matharaita marĩa marahũthĩrirwo hĩndĩ ya itharĩkĩra rĩa mũthenya wa Jumaine. Borithi megũkorwo magĩthuthuria ũrĩa mwene ngari ĩno aretainwo na ekinaĩ nĩguo gũkinyĩrĩria atĩ nĩ ĩkũhũthĩka wĩkinaĩ-inĩ ũyũ. Nyũmba ĩno ya E09 ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũrangĩrwo ĩgũthuthurio kũmenyekana ĩrarĩ na itemi rĩrĩkũ harĩ gũkinyanĩria ngero ĩno. Kũringana na aikari mwĩkũĩrwo ũyũ ararĩ mũndũ wa andũ na matingĩramwĩkũĩire no agere ngero. Athiĩ rũcinĩ agacoka hwaĩ-inĩ, na tondũ kwĩna ngĩti rĩu mũndũ aingĩra ndũngĩmenya ũrĩa aingĩra gwĩka, na akiuma ndũngĩmenya kũrĩa agĩthiĩ. Mũikari ũmwe ũrĩa ũtanenda rĩtwa rĩake rĩmenyekane arauga anagũthĩrwo ngari nĩ mwĩkũĩrwo ũyũ na makĩiguithania gũtarĩ na ngucanio, aikari makiuga ũyũ no ũmwe wa maũndũ marĩa maronania thayũ ũrĩa mũndũ ũyũ ararĩ naguo. Akorwo nĩ ũrakomborithia nyũmba, ũgekaga background check, ũgaceka kana ona wona mũndũ ũrĩa ũraikara ũkenda kũmenya mũndũ ũyũ arutaga wĩra kũ, mũndũ ũyũ nĩkĩ ekaga. Arĩa marateithĩrĩirie na njĩra o yothe gũkinyanĩria wĩkinaĩ ũyũ nĩ marutĩirwo mũkana thirikari ĩkiuga ĩgũtigĩrĩra arĩa othe megũkuruhanio na ngero ĩno nĩ moerwo makinya ma kĩwatho. Mwĩkũĩrwo arerĩkana araikaraga na mũtumia ũmwe ũrĩa maronekaga nake mahinda kwa mahinda na nĩarĩkĩtie gũikio ngono. Mwĩkũĩrwo wa kerĩ aikirio ngono mwena wa Eastleigh gũkũ Nairobi. Gũkũ borithi magĩthiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria wĩgiĩ ngero ya Dusit, aikari a gũkũ Guangũ marĩ na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ ũrĩa mangĩkorwo maraikaranagia na mwĩkinaĩ wa gĩkĩro gĩkĩ matekũmenya. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Guangũ Mũcatha, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.